Imenya ndũkanegwatania na inyui cia njohi ona kana andũ arĩa metagwo ndĩa nyama nĩ gũkorwo mũnyui njohi no rĩa kĩi acio makinyaga rũcinĩ gũkĩara. Ĩ mũrũ wakwa, ũgũta wĩhumbithagia mũndũ matangari. Mũrũ wakwa, kĩrĩa ũkĩ tondũ nĩ mwega, ũrũme mũruru waguo camĩrwo nĩ mũrĩo. Ũkĩmenye ũgĩ ũrĩa wa ma nĩguo camaga, na kĩrĩgĩrĩro gĩaku nĩ gĩkahinga. Nĩ ũgakorwo na thutha mwega wakorwo na ũgĩ wa ma. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Daniel Kambũri Mũkũrinũ, na ngũraga gĩthomo-inĩ gĩkĩ ndikauma tondũ no ndinirio mũtwe tondũ gĩtingĩohwo magũrũ. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngwĩraga wenda gũtũmenya mũno makĩria, ũgathiĩ channel-inĩ itũ, ũgachĩa, ũkaraiki, ũgacoka ũgatwandĩkĩra thamanji, ũgatwĩra atĩrĩrĩ, kaĩ nĩkĩo kĩigaga nĩ yũkĩte wega ĩ. Mũthenya wa ũmũthĩ gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga, ngwĩraga gũtũgathagĩrĩria Ngai peke yake, ti parapanda na mapang'ang'a, aca. Tũmũgathagĩrĩria atĩa? Nĩ Ngai mwĩhokeku, nĩ Ngai mũthingu, nĩ Ngai muma andũ, ndana mũndũ wa thĩ. Ĩ atemaga njĩra iria-inĩ, arutaga maĩ ihiga-inĩ. Ĩ atũmaga kũgĩe bũthi, atũmaga kũgĩe ng'aragu, atũmaga kũhũtwo na atũmaga kũhũnwo, atũmaga andũ amwe marũge mwaka na angĩ akagiria marũge, atũmaga andũ angĩ mone mwaka mwerũ na angĩ agatũma mage kuona mwaka mwerũ. Twĩ mwaka mwerũ bado, ona ndũrĩ ũratuĩka bado no mwanake, mwaka ũyũ mwerũ no mwĩthĩ, na nĩ tuonete Ngai mũno na njĩra nene. Na gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩiga, ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ, na ngũraga gũkũ gũthiaga na raini. Last time ndĩrakwĩrĩte raini ĩthiĩte nginya Dithemba 19. Rĩu ũmũthĩ twĩ Januari, nĩ Januari cigana? Twĩ Januari, we mwĩroreri witũ tandirikania hau mĩtambo-inĩ ũnjĩre nĩ Januari cigana. Na rĩu raini yarĩtwo nginya mweri wena tarĩki 4. Gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩiga, ngũrehagĩra ageni a mĩthemba mĩingĩ, onjoria, aini, akũrinũ, akũrinũ arĩa mahunjagia ũhoro ũrĩa mwega, akũrinũ arĩa mathiaga makĩringaga ciama na barabara, akũrinũ arĩa manyuaga njohi magacoka magatiga makaumbũra na makĩarira makauga Jesu nĩ mwathani. Na mũthenya wa ũmũthĩ ndĩna mũkũrinũ wĩho ũratirendete mũno na aratũma ngoro citũ imiche na ngoro citũ iracakaya mũno, ngoro citũ cirainama mũno ithuĩ twĩ ta akũrinũ. Kwanja niĩ ndĩmatongoretie ndĩ Daniel Kambũni nĩ tondũ wa tha cia mũciari, nĩ tondũ wa tha cia mwanya, cia mwana, na nĩ tondũ wa ruo rwa kĩremba. Na mũkũrinũ ũyũ nĩwe mũkũrinũ wa mbere actually gũtirĩ mũndũ ũtangĩkĩheo atĩ he rwĩmbo rũinĩtwo nĩ Kambũni rugaga atĩrĩrĩ, thũmbĩ yumaga thakame-inĩ, atĩ nĩ mũndũ ũrĩkũ wanaherithio hatarĩ ũndũ mũru ekĩte? Thũmbĩ yumaga thakame-inĩ. Na mũkũrinũ nĩwe mũkũrinũ wa mbere ũrĩa ũraumĩrire arauga niĩ nĩ nyuaga njohi na kĩremba, na njohi ndĩthiaga, njohi ĩthiaga nda na Ngai aroraga ngoro. Ũguo rĩ, nĩ ngwenda mũkũrinũ wa kũgeithia, nĩ ngwenda mũkũrinũ wa kwĩra marĩtwa make. Arĩkia gũkwĩra marĩtwa make, hau hangĩ nĩ niĩ ngũkũrĩra tũgũthiĩ na tũgĩthiaga na mbere. Tũtingĩrigwo nĩ kambuni ĩrĩa ĩkoragwo ĩgĩtũ support, kambuni nene mũno, kambuni ya Maonorans, tũtongoretio nĩ director witũ Kinyua, arĩa matũsupportĩte na matawa maya, arĩa matũsupportaga na gĩ financially. Twendagia mĩgũnda kana mendagia mĩgũnda. Namba citũ cia thimũ nĩ 0701828282. Nĩ ngũthiĩ na mbere ngĩgũtaragĩria ũhoro wa kambuni ya Maono. Ngwenda mũkũrinũ ambe atũgeithie, atwĩre marĩtwa make, na ndiũĩ kana nĩ mũrĩu, nĩ agũtwĩra kana nĩ mũrĩu kana nĩ arutĩte roko. Rĩu rĩngĩ no akorwo agĩũkire haha arutĩte roko, tondũ andũ arĩa mananyua njohi, tondũ ona ndingĩkiuga atĩ ndikĩrĩ ndakĩmĩnyua, gũtiga nĩ gũkoragwo kwĩna gathĩna kũrĩa andũ maugaga atĩ ndĩrĩnyuaga rũcinĩ, kau kangĩ nganyua ngĩkoma, kana ndĩrĩnyuaga thaa 7, kau kangĩ nganyua ngĩũkĩra. So mũthuri, Yes. karibu sana. Thank you mũno. Rĩu ngũrĩrie mwathani arogocwo kana Ngeithia mwathani arogocwo. Rĩu nĩ ũhonokete? Ndĩhonokete. Ũkaumbũra? Ngaumbũra. Ũkĩrira ũkaumbũra Jesu nĩ mwathani? Ngerira ngaumbũra Jesu nĩ mwathani Kambũri. Mwathani arogocwo. Ameni, ameni. Ndũĩ ndĩrakĩiguire atĩ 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 anga atĩ muoyo waku wĩ thĩ, atĩ anga wĩ hatari-inĩ kũrĩa kũninũ maragũthiriteni. Tamba ũgeithie mwĩroreri. Nĩ ndakwendia mũno mwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga. Yes. Nĩ twarĩkia gũkinya haha. Nĩ ngoretwo ngĩetha mũthuri ũyũ ũgwĩtwo Daniel Kambũri. Na nĩ ndakena nĩ gũkinya. Ũta njũĩ nĩ Bishop Isaac aka Junior. Woo, Bishop. Yes, Isaac. Aka. Heze Junior team Kũrũria. Team Kũrũria. Yes. Haiya. No nĩ ndigĩte ũhoro wa kũrũria rĩu. Eh. Ndĩrarũrĩria mwena wa Ngai. Rĩu tũtikiuga opposite ya kũrũria nĩ kĩ? Eh? Kũrũria opposite nĩ kĩ? Nĩ gũcamithia. Gũcamithia. Rĩu tũtikiugage AKA. Gũcamithia. Ĩ gũcamithia. Ĩ kana nĩ atĩa? Tondũ mwena ũrĩa ũngĩ ũrarĩ kũrũria. Kũrĩa kũrarĩ kũrũria. Eh. No nĩ gũcamithia. Atĩ wanjĩra wĩtagwo Bishop Isaac Bishop Isaac Ndung'u wa Mwangi Ndung'u wa Mwangi aka Heze Junior AKA Heze Junior kana team gũcamĩrwo. Kana team gũcamĩrwo na ũmenye rĩtwa rĩu nĩ ndoka narĩo. Nĩroka narĩo. Mwĩroreri witũ gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga live nĩ wakĩigua ũhoro wa Bishop Isaac Mwangi. Mwangi Yes. wa gũcamithia. Wa gũcamithia. Ehe. Rĩu nĩ timu ya gũcamithia. Nĩ timu ya gũcamithia. Rĩu ũhoro wa kũrũria nĩ ũkinyĩte mũico. Ĩĩ. Nĩ wakinyire mũico. Ĩĩ, nĩguo. Mwaka ũyũ ũkĩrũga ndinarũga na maũndũ mau. Ndũrarĩ mũrĩu? Aca. Ndũinaga mbũri? Ndĩthagwo Bishop Kũrũria na nĩ mũkũrĩrwo na nĩnyuaga njohi na njohi ndĩthiaga ngoro ĩthiaga nda. Rĩu nĩ ũraragia ũguo nĩ ũrarĩagwo wakinya hau. Nĩ gũthuguma haha nĩ gũthuguma haha. Ndũrarĩagwo wakinya hau. Aca ndiretĩkagĩra. Ndũretĩkagĩra. Ona waigua no ndĩrakĩkundaga rĩ. Ĩĩ. Ndĩretĩkagĩra ha gũstag gũtũgũga. Ĩĩ. Na ndũngĩramenyire sana sana ũngĩendie kũmenya nĩ nduĩte. Ĩĩ. Rũimbo. Rwĩmbo. Na ndĩ na nĩnjũĩ ndũrarĩ mũnyui tondũ ũranyuaga nginya ũgethugumĩra. Nĩnjũĩ ndũrarĩ mũnyui tondũ ũranyuaga nginya ũgethugumĩra. Rĩu rĩ mũtungatĩri ithaka rĩ. Nĩguo. Ah, he maandĩko maugaga atĩrĩrĩ. Ĩĩ. Ndiririkana nĩ maandĩko marĩkũ nĩ thĩinĩ wa thimo. Ĩĩ. Maugaga mũndũ na mũratawe Ĩĩ. mohĩganagia gĩthithi. Nĩguo. Na harĩ ũndũ ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ndĩrĩ ũmwe wa arĩa Ĩĩ. marakaragio nĩwe. Nĩguo. Na nyambe ngwĩre kaũndũ kamwe. Ĩĩ. Ndũngĩnyita sheria moko-inĩ kana ndingĩnyita sheria moko-inĩ na Ngai ndoragĩrio. Nĩguo. Na ũhoro ũyũ mwega wa mwathani Jesu. Ĩĩ. Gũtirĩ mũndũ ũngĩũrĩria Ngai. Ĩĩ. Auge atĩ ndathi kũũrĩria Ngai tondũ nĩ ararumwo. Ngai mwenyewe nĩwe wĩyũragĩria. Nĩguo. Na nĩ kũiguaga andũ arĩa ithuĩ twĩtĩkĩtie na mana roho wa Ngai. Yes. Ona mũndũ angĩnuma Ĩĩ. kana mũndũ anjarĩrĩre ũru. Nĩguo. Nĩ njĩraga mũndũ ũcio atĩrĩrĩ tondũ ndiĩrũa. Ĩĩ. Niĩ ndagũtigĩra Ngai. Nĩguo. Rĩu ngũrie rĩ, Ĩĩ. Wanjĩrĩirie kũnyua njohi rĩ? Ndĩ mũikarangu tondũ njohi ndakĩambĩtie ndĩ o thukuru. Wanjĩtie wĩ thukuru tondũ wakinyire kĩ? Nĩndĩkĩtie nginya form 4. Nĩ ũrĩkĩtie nginya form 4? Ũguo njohi yaku nĩ ĩraingĩrĩte mahĩndĩ-inĩ? Nginya mĩkiha-inĩ. Nginya mĩkiha-inĩ. Na rĩu ngũrie rĩ, we wohera kĩremba, woha kĩremba wĩ mũnene kana woha kĩremba ũreretwo na kondo tondũ ithuĩ tũreretwo na tuondo? Ke njuge atĩrĩrĩ. Onakorwo ndiareretwo na kondo rĩ. Ĩĩ. Kũrĩa kĩhumo nĩ ndendete mũno ũhoro ũcio. No haha mĩaka-inĩ 13 14 rĩ. Ngĩona ũhoro ũcio wĩ mwega. Ũkĩona ũhoro ũcio wĩ mwega. Yes. Nĩ ndĩronire mbica ciaku cia trendi mũno na nĩ ũreraga mũingĩ atĩ njohi ndĩthiaga ngoro ĩthiaga nda. Na nĩ ũranyuaga njohi live. Ũgathiĩ kĩrabu ũgetia njohi ũgaikara thĩ na mũcuba na kĩremba. Nĩ wathikĩrĩria? Ũraiguaga atĩa? Thamiri yaku ndĩragũcukaga? Ndũronaga, ndũraiguaga ta ũrehia? Atĩrĩrĩ, mũndũ ohetwo kĩrĩa matamu nĩ ngoma rĩ. Thamiri ĩkoragwo ĩkuĩte. Ĩkoragwo ĩ nguo. Ĩkoragwo ĩ nguo piũ. Ĩ nĩguo, totally. Ona nduonaga ũndũ mũnene. Ĩ nĩguo. Nĩ tondũ hatirĩ thamiri ĩragũcirithia. Nĩ thamiri nĩyo Ngai. Ĩ thamiri nĩyo mũndũ actually. Thamiri yakua, mwĩna Ngai nĩ mũthiaga mũkoranwo. Ĩ nĩguo. Mũtingĩtwarana karũgendo kamwe. It is true. Rĩu hena ũrĩa gũtongoragia tondũ ndereba nĩ cigana? Nĩ igĩrĩ. Akorwo hatirĩ Ngai hena ngoma. Ĩ nĩguo. Koguo rĩu no ĩihũrĩria mwena ũrĩa ndĩrakĩrĩ. Ĩ. Rĩu nĩkĩo thamiri ĩyo ndĩranganagia. Ĩ. Na ngona atĩ njikarĩte wega mũno. Ĩ. Kwanja ingĩra ticire nyone kamwandora kamwanjuka. Ĩ. Rĩu ndĩroka cina tabu-inĩ kaunta-inĩ. Ũkarũ ũgetia rĩu. Rĩu ngaikara hau ndĩmũrorete rĩu. Nĩ ũragucagia thigara? Ndĩ main aca. Thigara ndũragucagia? Gĩtigo gacohi rĩ. Nĩkĩ na rĩu gathigara gacohi gatwaranaga thigara? Ai, ĩyo ndiĩ ndenda. Ĩ bangi nĩ ũragucia? Aca. Ndũragucia bangi? Aca. Na nĩkĩ? Ĩyo ndiĩ ndagucia. Warega kũgucia nĩkĩ? Na nĩguo itwaranaga cirĩ ithatũ. Aca, ndiĩ ndamĩenda. Ĩ. Gĩtigo maĩ rĩ. Ĩ. Ũranyuaga njohi cigana, ũranyuaga cuba cigana ũkarĩo? Yakwa ndĩngĩthimĩka. Ndĩrathimĩkaga. Rĩu rĩ, Yes. ũreĩtaga Heze Junior. Ĩĩ. Rĩtwa rĩrĩ Heze Junior, kana mamu wanyu ahikĩtio nĩ Heze kana Heze, Heze nĩ thoguo atĩa? Ona Wĩ tiga- Heze- ona wĩ tiga- Heze Junior atĩa? Okay, reke njuge atĩrĩrĩ, rĩtwa rĩrĩ rĩũkanĩte na ũini. Oh. Ĩĩ, tondũ Wĩ nĩndamwende- fan? fan, kuma ndĩ kana nĩndamwendete mũno, na kuma hau ona mwĩkĩrĩre wakwa ngĩambia gwĩkagĩra o take, O ta Heze. na ngarũrigia mũno nyĩmbo icio Ĩĩ. kinya ũmũthĩ ũyũ. Ĩĩ. Niĩ na ingĩte mũkĩara kĩgwethi, Ĩĩ. onake nĩwe nĩ ndĩmwendete. Mũini ũrĩa nĩ ũcio nĩwe, ũcio nĩwe mũini ũrĩa wĩ fan wa Heze thakame. Ona ingĩkwo atĩa. Na rĩu ngũrie rĩ, kuma werira waumbũra Jesu nĩ mwathani rĩ, Heze nĩ mũrĩ mwacemania? Tũtirĩ tũracemania, no nĩ ndĩrakwĩra tũgũcemania. Ĩĩ. Tondũ no nĩ ũiguĩte ti mũkenu. Ĩĩ, na nĩtwacemanĩtie handũ twarĩ na tũkĩarangia, ngĩona ti mũkenu, ngĩamba gũgĩthiĩ. Tondũ wa gũgĩthiĩ kiugaga tondũ wa gũkĩnyua njohi na Na kĩremba. Na thĩna wa ndwarĩ hau, thĩna warĩ gwĩkĩra mũcuba harĩa. Ũgacoka ũkeĩta Heze Junior. O ũguo tu. Actually kũu githĩ ti gũgĩthũkĩria mũndũ Nĩ rĩtwa. gũthũkia, nĩ gũthũkia. Na ngĩcũnga mũhera, na ngiuga immediately effect ehere hau. Ĩĩ, na ĩkĩeherio. Na rĩu ngũrie rĩ, mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri ithaka rĩ, Nĩguo. Nĩ ũtuĩte itua na ngoro yaku atĩ tondũ caitani ekaga ũguo ĩ, he maandĩko maugaga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa mũndũ arĩkia kwĩrira na aumbũra Jesu nĩ mwathani, ngoma icio nĩ gũthiĩ cithiaga, no ciatua gũcoka cicokaga ci ingĩ mũgwanja, ciongererekaga ingĩ mũgwanja, cigatuĩka 17. Na mũgwanja. Na ũmenye caitani tu gũkena akenaga, tondũ hĩndĩ ĩrĩa ũrathiĩ ũgaikarĩra cina tabu ũgetia njohi, na nĩkĩo ũrona nginya gũkũ mĩtandao-inĩ, ta rĩu he nyamũ ndĩronire YouTube ĩrerwo atĩ atĩ Heze Ndung'u gũkorwo ena wasiwasi tondũ wa akũrinũ arĩa hypocrites, akorwo atuĩka atĩ akũrinũ arĩa nao manyuaga mehithĩte nĩ maranyitĩra Heze Junior mwaki. Nĩ ũranyita? Ah, we rĩ, ngũrie kĩũria rĩ, he mũkũrinũ ũngĩ mwananyitania nake njohi, ona ngorwo tũtigũkĩmũgweta rĩtwa? Tũtikũmũgweta. Kana harĩa kũrinũ wanaikara thĩ nao mũkanyuithania nao njohi? O matingĩaga, no rĩu tũtikũmagweta. Tikũmagweta, tũramagweta, we are just talking. Tondũ ndigwĩciria akũrinũ aya magũthiritanaga nĩa nĩa? Rĩu aya mathiritanaga rĩ, no arĩa mehithanagia, no rĩu ngĩkĩona niĩ ndigũtindanĩra nao, kaba niĩ thiĩ mwena wa Ngai. Na sana sana reke ngwĩre mũndũ gwĩtwo Danieli, nĩ watũmire ndĩcirie maũndũ maingĩ mũno. Niĩ rĩu? We. Nĩkĩ ndekire? Tondũ hĩndĩ ĩrĩa waririe kanyamũ gakĩnginyĩra haha mtandao gwĩ gĩthaa kĩa hwainĩ, Na ngĩgũkemea mũno mũno, na ngĩgũkachibu, ngĩgwĩta nginya kĩ mĩtambo-inĩ, na ndiamakire. Nĩ wanyita? Ndaiguire ũhoro ũcio. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa nderoreire ũguo rĩ, ndakirie na ngoro ngĩũria Ngai, tiga ũyũ ĩ, nĩ arĩa matararia, ithe ti waingĩ? Ĩĩ, nĩ waingĩ. Kaba ũyũ rĩu ũraria ngakĩmenya Ĩĩ, nĩguo. nĩ ũndũ njĩkĩte mũ Ĩĩ, nĩguo. mũru. Ĩĩ, nĩguo. Kuma hau nĩ iru ndambirie kuna, ngĩhitha, nĩguo kwĩhitha, ngĩhitha niĩ mwenyewe, ngĩmenya rĩu haha nĩ nyuna iru, thaithe Ngai Ĩĩ, nĩguo. athambĩrie rĩtwa, Ĩĩ, nĩguo. na athambĩrie roho wakwa, Ĩĩ, nĩguo. na athambĩrie wĩtĩkio, Na akũgarũrĩre mũtũrĩre. Angarũria mũtũrĩre, Ĩĩ, nĩguo. ũtuĩke ũngĩ mwerũ. Na wamenya ciugo ciaku, ona rĩu ndekire ithabu rĩaku, ruo rũrĩa wĩ naruo na arĩa matararia, ĩ silent listener, ndũĩ nĩ aingĩ, matararia. Na ngĩkira ũguo ndĩ o iki tu, mũndũ nĩ ekaga kamũcemanio, ngiuga atĩrĩrĩ, ona mĩaka ĩrĩa anyuĩte njohi nĩyo mĩingĩ, na ndionete baida ya njo Ya njohi. Ngiuga kaba kwa Ngai. Ĩĩ, kaba kwa Ngai. Nĩ ndehithire, ngĩthiĩ handũ ngurunga gũthaitha Ngai. Ndathaithire Ngai tondũ ona gĩtiribũ gĩa thigũkũ niĩ ndiathire gĩcagi. Aca. Aca. Ndwathire? Ndiathire gĩtiribũ kĩu, andũ magĩthiĩ ikeno-inĩ, niĩ ndarĩ ngurunga. Wathire gũthaitha Ngai? Ngĩthiĩ gũthaitha Ngai, ngĩrĩrĩra Ngai ma, One. njira Ngai, ai aca, Ngai, nĩ ngwenda wĩke ũndũ mwerũ, tondũ wĩ Ngai kĩhoti. Na nĩ wonire? Na nĩ ũkũngarũrĩra. Nĩ wonete ũndũ mwerũ? Ingĩima kũrĩa nĩ ũndũ ũyũ ndĩwonete, ai mũtungate, ai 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 ai. Na rĩu ngũrie Na rĩ, ũngĩkĩndora rĩ, ana wĩthambĩte ĩ? Nĩ Ngai. Ah, wĩna chapchuta. Kamwena wa Ngai rĩ. Ah, mwena wa Ngai tũkona iratũ ĩ. Ndĩraiga tarithi. Ĩ? Ũrekĩra gatari, ũrekĩra ganyamũga? Kĩrĩa ma CDF. Ĩ, meho. Meho ma mũthemba Magũchambithia ũhoro. Na rĩu ngũrie No rĩ, nĩ nyonete Ngai, na nĩ wekire wega, na Ngai akũrathime nĩ tondũ warũgamire nginya arĩa matari matari. Arĩa mataririe. No ndathiĩ ngurunga, ndoimire kuo na ũhotani wa Ngai. Ĩ, nĩguo. Koguo mwaka ũyũ ũkĩgarũrũka, ngwĩciria rĩu nĩ wonete ngĩturendi rĩu na njĩra njega. Tareke ngũrie kĩũria kĩmwe mũtungatĩri ithaka. Njũria. Njohi nĩ njũru kana nĩ njega? Ti njega. Ti njega? Ĩĩ. Nĩkĩ na Timotheo nĩ anyuire kanini kanda? Rĩu na makiuga kanini kanda rĩ, niĩ ndaiga mwena wakwa. Ũrĩa ũkuona nĩ njega nĩ anyue. Ũrĩa ũkuona ti njega nĩ atigane na Nĩ atigane no niĩ nayo. Ũrĩa ũtambĩtie kũnyua ingĩmwĩra ndakananyue. Haya, nĩ nyonete ũgĩkorwo he mũkũrinũ wĩho wĩtagwo Simon K. Nĩ mũrakorwo nake mĩtambo-inĩ mũno. Tũrakorwo nake mĩtandao-inĩ sana sana. Na nĩ mũkoretwo mũkĩarĩrĩria ũhoro waku na nĩ mũrangenia. Nĩguo. Kuma hĩndĩ ĩyo na rĩu wonete ũtiganu wa atĩa na ũguo mũkoretwo mũgĩka na Simon K? Nĩ nyonete ũtiganu wa atĩrĩrĩ. Rĩa mbere tuonanire rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndarĩ mwena ũrĩa ũrĩa ũcio mũru. Na agĩgwetha mũno. Na kwanja ũmenye arutire mũnene tondũ andutire kĩrabu. Na akorire ndĩ na baroci, ndarĩ na baroci inya. Ngunũrĩte ĩmwe. Ndũrameria mata. Aca. Ũracigweta? Kwanja ĩragweta ũkaigua ngoro ũru. Njiguaga nĩ ninaga H pylori. Baroci. Warĩ na baroci inya. Ndarĩ na inya. Agĩũka. Na athuri marĩ hau twarĩ nao na airĩtu angĩ. Na hena airĩtu macinũrire Simon K. E madamu ĩho ĩtagwo Mary. Nĩ nyendete mũno. No ndũĩ andũ acio rĩu makĩendaga rĩrĩa mũrakĩnyuithania. Nĩguo. Nĩ acinũire Simon K akĩmwĩra rĩu ũgũtũkuĩra mũhunjia nĩ ũgũtũhunjĩria we. Wamũtwara kũ? Reke ikare ha. Na nĩ marugithĩtie kanyama. Na njohi ĩkĩrĩ haha. Simon K andutire hau. Na kwanja tũkĩarangia nake ndamwĩrire. Nĩ wandakaria mũno. Tondũ hau wanduta. Ndaka ithabu rĩa mũcamo ũcio. Na nĩrĩkũĩo. Na barothi inya. Na barothi inya. Au. By the way, ndamũthomeire kĩmwe ndakarĩtie ma ũngiũĩ. Haya, tareke No kuma hĩndĩ ĩyo twaria nake ndandigire kĩrabu by the way. Aya, ndagũtigire? Acokire. Aca. Twaimania nake nĩ twathire. Ndora handũ hoteli-inĩ. Agĩkĩgũra kanyama we tũkĩrĩanga hau. Nĩ twaririe ta mathaa maigana? Merĩ. Tũkĩaria akĩndikĩrithia ũhoro akĩnjĩra ndirikane ũhoro ũyũ na ũrĩa ũhana na ũrĩa ũtariĩ. Tũkĩaria ciugo nyingĩ mũno nditũ. Na ndiacokire. Ngwĩciria acio nĩ makĩnyuire baroci icio tondũ ndirĩ ndamarĩ kuma hĩndĩ ĩyo. Nĩguo. Tondũ ndikĩrĩ ndagĩthiĩ kũu. Na ndigũcokaga. Nĩguo. Onao matirĩ mahũra thimũ. Tondũ kuma hĩndĩ ĩyo ndagarũrũkĩire Ngai na njĩra nene mũno. Ta reke ngũrie handũ ngũriganĩirwo. Njohi ĩtwaranaga na njohi na nyama na hiki. No nginya ciandamane. Ũrarĩ na hiki igana kana? Ahiki ona ndirarĩ nao. Niĩ ta mũnyuĩre nĩguo ũrarĩ igũrũ. Ko ũkoragwo na thĩna wa kĩmwĩrĩ kana? Aca, wa kĩmwĩrĩ. Njiguaga mũndũ angĩnyua njohi anjagia kuona nginya mũhiki ũtarĩ na magego onaga magego maihũrĩte kanua. Aca, hahinya rĩndĩ. Hahinya ũcio rĩ, niĩ neneheire thĩinĩ ta njeki. Au! Atĩ ũneneheire thĩinĩ ta njeki? Bayao. Na rĩu ngũrie rĩ, mũtungatĩri ithaka rĩ, nĩ ũhikanĩtie? Ĩĩ, hikanĩtie. Aya, Ĩĩ, ndĩ na family. Wĩna atumia igana? Kana wĩna mũtumia na ciana cigana? Ciana nĩ inya. No nakũu ũguo tũtigũtinda ngĩgĩtengũra. Rĩu rĩ, harĩ ũndũ ngũkwĩra. Wa mbere niĩ nĩ ndakena, nĩ tondũ nĩ ũnjarĩtie na kĩo. Ndĩrakĩonete mũno. Kinya ngaiga rĩu, rĩu hĩndĩ ĩrĩa ndĩrakũhũrĩra thimũ ndaigua ũrarega kuoya rĩa mbere, rĩa kerĩ. Rĩrĩa harĩa ũroire rĩu ndĩrakenire mũno. Na nĩkĩo Ndirarĩ kuo. ndĩragwethaga. Ndirarĩ kuo, No nĩ harĩ ũndũ ngũkwĩra. Thĩinĩ wa andũ aya twaragĩria rĩ, andũ aya ti ũru nĩ ega. Nĩ ega. Na andũ aya wonaga rĩ, matiũĩ mwĩto waku. Kana matiũĩ kũrĩa waumire. Matiũĩ niĩ kambũri kũrĩa ndaumire. Nĩ gũka ndokire ngĩanjia kũmaragĩria. Ũguo na korwo ndianjirie kũmaragĩria niĩ matingĩnjũĩ. Matingĩkũmenyete. Nĩ wathikĩrĩria? Korwo hihi ndinaga rĩ, matinjũĩ ta ũrĩa ithuĩ tũtamoĩ. Tũmonaga moka gũtwĩrorera. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ wĩtĩkĩtie na mana roho eka ũndũ ũrĩa ũtaringaine na Ngai. Ĩno no nĩ tũrenda kwĩra. Mũndũ wĩtĩkĩtie ũhoro ũyũ wa Mwathani Jesu na mana roho. Kambũri hĩndĩ ĩrĩa athi anyua njohi na kĩremba. Acoka oka mĩtambo-inĩ. Comment ici wonaga haha. Comment ici. Kila mtu akae maisha yake. Njohi ndĩthiaga, ngoro ĩthiaga nda. Kĩremba no ta gĩtambaya gĩa kawaida. Kwanja inyuĩ andũ aya mugaga kĩremba atĩ no ta gĩtambaya gĩa kawaida. Please tafadhali na tũheane itĩo. Mamenye tiguo. Kĩremba to gĩtambaya gĩa kawaida. Na harĩ ũndũ ngũgũtarĩria mwĩroreri witũ. Kĩremba gĩkĩ gĩgakinya nĩ kwĩyoha. Nĩ gĩkoragwo kĩrutĩirwo magongona, gĩkoragwo kĩhoeirwo nĩ athuri ta ikũmi na erĩ. O muthuri agakĩhoera kivyake kivyake ũguo rĩrĩa ũra na kĩhoyagĩrwo kĩgongona-inĩ gĩa kũrinũ ũguo rĩrĩa ũrauga atĩ kĩremba gĩkĩ no ta gĩtambaya kĩrĩa kĩngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhĩtĩria. Yes, hĩndĩ ĩrĩa ũrona eroreri aitũ magĩkomenti harĩa mũkũrinũ no ta mũndũ wa kawaida, mũkũrinũ gĩtambaya kĩu no ta cuka wa kawaida, maica nĩ ma mũndũ, andũ acio magĩkoragwo magĩgwĩkĩra hinya nĩgetha wĩke maũndũ macio moru, nĩgetha we ũherithie to tio maraherithia. We nĩwe ũrutĩirwo igongona. Harĩ ũndũ ngũkwĩra thaa ici, ingĩkorwo gwitũ twarerirwo na cang'a, nĩ wathikĩrĩria, twathoma na cang'a, ndarĩkia university, ndagraduate, ndatuĩka wakiri, ona mũcara wakwa wa mbere ngaiga makuti. Rĩu ona nĩngahota kwĩra mami oke, rĩu mami ndũkũnyua cang'a, rĩu ũkũnyua Jack Daniel. Nĩ wathikĩrĩria? Ĩĩ, kana Hennessy. Na kwanja Hennessy nĩ ya goro, ĩ goro mũno. Na we nawe angĩkorwo kwanyu nĩ kwarĩ kĩrumi kĩa njohi, mama wanyu oragirwo nĩ njohi, thoguo oragirwo nĩ njohi, maitũguo oragirwo nĩ njohi, cũguo na gukaguo moragirwo nĩ njohi, mamu wanyu agĩtiga kĩrumi kĩa atĩ gũkũ gũtikananyuo njohi, we nawe ũcoke ũke wĩgerekanie nani, niĩ ndĩrĩthiaga we ũgatigwo ha, tondũ kwanyu nĩ kũrĩ kĩrumi kĩa njohi. Ũguo sometimes ti wega gũbuataga comments ici ciandĩkagwo haha nĩ andũ aya, tondũ mũndũ ũyũ ndoĩ ruo rwa kĩremba. Harĩ ũndũ ũngĩ ngũkwĩra, thĩinĩ wa mũndũ nĩ kũrĩ roho, naguo roho ũcio rĩ ũhehagĩrwo nĩ mĩheho ya mwene hinya. Nĩ mĩheho ya mwene hinya yahehereire Simon K, agĩũka agĩgwĩta, nake mĩheho ĩyo ĩgĩkũheherera, mũgĩthiĩ kando mũkĩaria ũrĩa mwaririe, nĩgetha nginya ũkinyĩrĩrwo itua rĩa kumbũra atĩ Jesu nĩ mwathani, na ũtigane na maũndũ marĩa mararakaria Ngai. Ti kuga atĩ ithuĩ tũrĩ ega, ona maandĩko maya maugaga atĩrĩrĩ, ũthingu waku no mũndũ tawe ũngĩguna. Na niĩ no njuge, ona no njuge kũnyua njohi ti ũru. Nĩ wathikĩrĩria? Tondũ nĩ kũrĩ mũndũ ũrĩa ũnyuaga na ndaracukwo nĩ thamiri, ndĩramũria. No mũndũ ũracukwo nĩ thamiri rĩ, mũndũ ũcio kũnyua njohi nĩ ũru. Njoke ngwĩre kaũndũ kangĩ mũtungatĩri ithaka. Thĩinĩ wa mũndũ rĩ, nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo itua rĩa ngoro. Na itua rĩa ngoro nĩrĩo ithuĩ tũtakoragwo narĩo. Wathikĩrĩria? Nĩ kũrĩ mũndũ ũhonokaga ũmũthĩ, agaturia maru na akarĩra mũno na ruo ngoro, no thutha wa wiki igĩrĩ agacoka kũrĩa imĩte, tondũ ndarĩ na itua rĩa ngoro. Harĩ ũndũ ngũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, caitani nĩ mũru, na caitani nĩ mũũgĩ, na caitani nĩ mũruu. Nĩ ũguo? Caitani nĩ mũruu na aruire na nyaigĩ na mwaki. Nĩ wathikĩrĩria? Ũguo caitani ti kĩhĩĩ, nĩ mũru, nĩ mũruu, na nĩ aramenya rĩu rĩ, we nĩ ũgarũrũkĩte, na nĩ aramenya kĩrĩa biũ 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 kĩratũmaga ũmũtungate rĩ, no gacohi. Nake Ngai rĩ, ekũrĩa igũrũ rĩ, agatũma ũkorwo wĩ mũkũrinũ, tondũ korwo ndũrarĩ mũkũrinũ Simon K ndangĩragwethire, korwo ndũrarĩ mũkũrinũ niĩ ndingĩragwethire. Nĩ ngwenda ũgĩe na itua rĩa ngoro. Na rĩu nĩ nduĩte. Na kĩndũ kĩrĩa ngũgũtiga nakĩo, tondũ mathaa maitũ matiratwĩtĩkĩria, na no ngũgwĩta rĩngĩ haha, tondũ nĩ ngũkũria ciũria nyingĩ o tũgĩthiaga na mbere. Kĩndũ kĩrĩa ngwenda wĩkage, ũkahoyaga kaingĩ ma. Gũtirĩ kĩndũ gĩgũgũteithia ta kũhoyaga Ngai kaingĩ ma. No thikĩrĩria, ũcoke ta rĩu githĩ ndironire nĩ ũraheirwo wĩra kũrĩa gwa Kĩgoco FM. Githĩ kũu ti kuo rĩ? Ũtanamba kũgoca kana ũkĩgoca, ũkaririkanagia andũ nĩ kũhonokagwo, na ũkaririkanagia andũ njohi nĩ njũru, na ũkaririkanagia kũrĩ na arĩa manyuaga njohi, mũtige kũnyua njohi, tiganai nayo biũ, matigane nayo, tondũ njohi ti njega, especially ĩkĩnyuo nĩ mũkũri. Ũngĩra atĩa mwĩroreri, ũngĩra atĩa mwĩroreri wa nĩkĩo kĩigaga? Mbica ĩyo ona nĩ njũru mũno. Nĩ thoni. Nĩ thoni kwanja. Ndiĩ nĩkĩ ndĩ na gĩthamiri kĩngĩ kĩũru. Kwanja ndaigua mũndũ agweta nyamũ ĩyo ngarakara mũno. No ũrĩa ingĩmera, mũndũ ũrĩa ũnyuaga na kĩremba, tafadhali nĩ atige. Tiga. Ĩĩ nĩguo. Na kũngĩrema rĩ, iga thĩ. Ĩĩ nĩguo. Na tũtigũkũria. Ĩĩ nĩguo. Tiga. Tondũ mbica ĩyo ti thaka. Ta ĩrĩa ndĩrakoragwo nayo ndĩnyitĩrĩire mũcuba wa baroci. Ĩĩ nĩguo. Nĩ ngwenda wone ũringithanie baroci na nĩkĩĩ kĩ mũtwe. Ĩĩ nĩguo. Ũyũ nĩ mũraika. Ĩĩ nĩguo. Otheri na ahunjagia ũhoro wa ũthĩnjĩri wa Ngai. It is true. Nĩ nani nĩ ndoka gũkũgũithia. Ĩĩ nĩguo. Nĩ wĩtĩkie caitani nĩ mũru ũguo iga, nĩ mũru. Ti kĩhĩĩ. Ti kĩhĩĩ. Rĩu Ona harĩa heragwo atĩ thiĩ ũgethe ĩmwe kũrĩa rĩ, kĩrabu-inĩ rĩ, rĩu niĩ ndĩrathiaga handũ ha gwetha ndĩmĩrute kĩrabu, Nĩguo. Ngeyungania nayo tũgatuĩka cigana? Igĩrĩ. Rĩu igĩrĩ ikaikara kũu Kĩrabu. Mũndũ uma na wendi wa gũthiĩ gwĩtigĩra Ngai rĩ, Ndangĩmwĩtigĩra. Ndangĩmwĩtigĩra tondũ nĩona Nĩguo. arĩa mabatiĩ kũmũruta kũu ũkombo-inĩ Nĩguo. nĩo moka kũu. Nĩo moka kũu. Kwanja kũhĩtia mũno ndĩ mũthikabu, ndĩna makanitha. Wĩna wĩna makanitha. Nĩ hingũrĩte makanitha. Na acirika aku nĩ maroĩ nĩ ũnyuaga njohi? Ĩĩ, nĩ niĩ. Na rĩu ũragĩtangathĩte, Ndĩraugĩte rĩu nĩ hĩndĩ marakĩmenyire. Rĩu rĩu nĩ itua ũratuĩte. Rĩu, no rĩu. Na rĩu ngũrie rĩ, ũngĩheo wĩra kĩrabu wa kũina wĩrwo ũka Heze Junior, tũrenda ũke ũine kĩrabu nĩ tũgũkũrĩha ngiri magana merĩ no ũthiĩ? Gũthiĩ nĩ ngũthiĩ, kĩndũ itangĩka njohi ndingĩnyua. Ũcio nĩ wĩra, na tunaga maru tũkera Ngai tũhe wĩra. Rĩu niĩ rĩ, he kaũndũ ngũkĩrĩra haha mĩtambo-inĩ. Nĩguo. Na nĩ ũkandirikana. Niĩ nĩ nyinĩte mĩaka mĩingĩ. Ndanjirie kũina 1994. 1994. Nĩguo ndanjirie kũina. Na niĩ ndirĩ ndaina kĩrabu. Na niĩ ndingĩina kĩrabu. Nĩ ũranyona ngĩina kĩrabu? Na ndanetĩrwo wĩra wa irabu mũno nginya wa mbeca nyingĩ. Niĩ nĩ ndanacokanĩria ikundi iria wonaga ikĩina cia kũrinũ. No athikĩrĩria kũrinũ All Stars. Ikundi icio rĩ, nyĩmbo icio cianatũma njitĩrwo wĩra irabu nyingĩ na mbeca nyingĩ. No niĩ ndingĩthiĩ kũina kĩrabu. Nĩ kĩrĩa gĩatũma ngwĩre ũguo? Tondũ wa rĩrĩ, maũndũ marĩa me kũrĩa kĩrabu rĩ, nĩ marĩa niĩ kambũri nyendete mũno thĩinĩ wa thĩ. No, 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 thikĩrĩria. Maandĩko ma Ngai maugaga atĩrĩrĩ, njohi nĩ njega ĩkĩmerũka ĩ mũmero, no yarĩkia gũthiĩ mwĩrĩ, nĩ merirwa. Atĩrĩrĩ, kĩremba gĩtiohagwo maitho, mũndũ ũgwĩtwo mũtungatĩri. Na kũndũ kũrĩa no kũrahiũka ahiki ega, na thutha ũyũ nĩ kũracerwo ahiki ega mũno. Warora itĩ ciao. No, no wanyita. Ona wĩ mũkũrinũ. Ũkona rĩu haha, haha reka thira ũndie ũguo njoke, mahota kwaga kũmenya. No ũmenye roho wa Ngai athimaga ngoro. Niĩ ngũkwĩra atĩrĩrĩ, ngiri magana merĩ itirĩ ũndũ ciugĩte. No thikĩrĩria, tigana na wĩra wa irabu. Tigana naguo. Ngai ũrĩa, tareke ngũrie ũndũ ũmwe. Ũhoro wa mũkũrinũ kũinaga kĩrabu waumire kũ? Ndirauga nĩ mekaga ũru. Aca, ndũĩ nĩ wĩra. Nĩ wĩra. Na angĩkorwo thamiri yaku ndĩragũcuka rĩ, you just go. Ona ũine? No ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ, ndũngĩina mĩaka ĩtano. Aca. Ũtamĩkundĩte? Macio nĩ maheni. Ndakwĩra macio nĩ maheni. No ũrĩ ng'ara. No ũmenye rĩu rĩ, andũ arĩa tũinagĩra kũrĩa irabu rĩ, nĩ andũ ogĩ mũno, na nĩ mendaga kuona mũkũrinũ wa, we, mũkũrinũ, mũkũrinũ, kaũndũ kau nĩ gakoragwo ge karitũ. Na nĩ agũri. Na nĩ agũri mũno, tondũ rĩu ũiguaga mũndũ auga atĩrĩrĩ, mũkũrinũ icio igĩrĩ, irĩ citigũkĩigwo harĩa, nĩgetha oneo ciĩ mbia. Ndagĩka ya mũico no ũkanyua. Niĩ ndigũgũkania kũina kĩrabu. Ona waheo mirioni wĩthiĩ wĩine. No nĩ ngũkũhoera Ngai mũno. Akũhe wĩra ũrĩa ũgũkũgiranĩrĩria na mawĩra macio ma gũcoka kũrĩa woimire. Tondũ irabu icio githĩ tokuo ũrakĩnyuaga njohi. Githĩ kĩrabu kĩu tokĩo ũratigire mbarũthi inya. Na githĩ ti gũkĩonania rĩrĩa wathiĩ kũina wathiĩ kũrĩkĩrĩria mbarũthi iria watigirie. Ĩ kana nĩ atĩa? Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Twĩna Heze Junior na no nyende tũhoe Heze Ndung'u. Heze Ndung'u, Heze Ndung'u nĩwe mũthuri ũrĩa ũtũrerete kĩ-musically, nĩ mũthuri mũrata witũ. Actually ona rĩrĩa onire ũkiuga atĩ wĩ Heze Junior na akauga nĩ ũranyua njohi, nĩ aiguaga ũru ngoro na nĩ niĩ atũmire. Ngĩkorwo nani nĩ ndathiĩ. Ũguo ndirarĩ na ihinda. Ũguo na ndĩrĩ ũrahũragĩra thimũ rĩ, nĩndĩrakenire mũno. Tondũ nĩndĩronaga atĩrĩrĩ, no nyende tũikarĩre gĩtĩ gĩkĩ, twĩ niĩ nawe na Heze. Nĩgetha rĩrĩ, nĩgetha, ũmũtarĩrie, we na mwĩroreri, ũmwĩre we, maũndũ macio ũrekaga ũkĩĩtaga Heze Junior rĩ, nĩ ũratigire, na rĩu nĩ ũreririe ũraumbũra Jesu nĩ mwathani, na nyĩmbo iria ainĩte rĩu ũracina gĩkĩgoco na njĩra ya Ngai. No mũhoe rũtha, tũkamũhoera haha mĩtambo-inĩ, wanjie gwĩka nyĩmbo icio remix. Wanjie gũcirekondi. Yes. Na nĩ njũĩ tuoka nake haha ndũkarega. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Ngũraga gũkũ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Gũkũ nĩkuo twethaga ũgarũrũku. Gũkũ nĩkuo twethaga, maũndũ marĩa mangĩtũma ngoro citũ cikũre na meciria maitũ. Na tondũ ũyũ nĩ mwaka mwerũ, ithuĩ tũrenda maũndũ merũ, tũrenda maũndũ mega. Ũyũ nĩ Heze Junior, mũramũĩ ta mũkũrinũ ũrĩa ũnyuaga njohi. Mũkũrinũ ũrĩa ũraugaga atĩ njohi ĩthiaga nda, ndĩthiaga ngoro. Ndĩrenda gũkumbũrĩra thaa ici, mwanake ũyũ nĩ erirĩte na akaumbũra Jesu nĩ mwathani. Na we mũranyuithanagia nake, we ũngĩmũhũrĩra thimũ, ũmwĩre atĩ, we ũka we ũnyue ĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũkũmenya. Andũ arĩa mareciria hihi kana mareciriria hihi mwanake ũyũ nĩ gwĩtigithia tigithĩtie njohi kana maũndũ marĩa arekaga. Andũ arĩa mangĩciriria atĩ mwanake ũyũ aragarũrũkire tondũ wa hihi ũrĩa akũrinũ mararakarĩte. Aca, akũrinũ rĩu tũranegenaga nĩ ũndũ wa nĩ ũndũ wa mũndũ ũgwĩtwo Heze Junior atĩ nĩ aranyuaga njohi. Na by the way, no akĩigua aranyuaga barozi. Na kabarozi njiguaga atĩ gacamaga somehow, gacamaga ngano, gacamaga Kamũcamo kega. Gacamaga ngano somehow. Nĩ ngwenda rĩu mũikare mũkĩmenyaga mũndũ ũgwĩtwo Ithaka kana Heze Junior nĩ arahonokire, araumbũra Jesu nĩ mwathani. Rĩu kĩremba gĩake ti gĩa kũnyua njohi. Na andũ arĩa matwĩtaga ngũrinũ na kũu bara, na nĩ thiaga, na nĩ njiguaga ũtukũ na mũthenya. Na ndĩrauga ngũrinũ, ũkoraga mũkũrinũ akĩhĩtũka mũkũrinũ barabara. Agũkorwo ena ũhinga mũingĩ thĩinĩ. Nĩ twaranĩriei ithuĩ, maandĩko ma Ngai maugaga kana rwĩmbo tũinaga atĩrĩ, aranĩriei inyuĩ enyewe mũndũ na mũndũ ũrĩa ũngĩ maũndũ-inĩ marĩa marĩmũhinyagĩrĩria, nĩgetha tũhingie watho ũrĩa Ngai ekĩte atĩa. Endete. Mũndũ ũgwĩtwo Heze Junior agarũrũkĩte, Heze Junior nĩ agarũrũkĩte, nĩ ahonokete, kĩremba gĩake ti kĩa riũa, kĩremba gĩake ti gĩa kũgemia mũtwe, kĩremba gĩake nĩ gĩa kũgocithia Ngai. Na araumbũra na kanua gake akauga ũguo. Na tondũ kũrĩ andũ angĩ nao mohagĩria mũndũ na kũu bara, kũringana na ũrĩa ũrakĩũĩ mũnyuĩre wa mũndũ ũyũ, atĩ ndangĩraikarire mũthenya ũmwe atanyuĩte, atĩ mũnyuĩre wake nĩ wa cuba 5 kana 6, ndũgatuĩke magerio he mũthuri ũyũ, ndũgatuĩke we nĩwe ũgũcokia mũthuri ũyũ na thutha. Although nĩ itua atuĩte na ngoro yake atĩ rĩu nĩ kũhunjia ekũhunjia mwathani. Rĩu rĩ, ũkaga kĩgoco rĩ na rĩ kũrĩa gwa kĩgoco? Every Friday. Na every Friday kuma thaa 11 nginya thaa 3, tũkagoca wega biũ na ngakwarĩria ciugo. In fact, ĩyo ndĩrarĩria andũ ciugo na ndĩramera rĩu ũguo maramenyerete tiguo, na ndĩrarĩria nginya mbeũ nini. Aya nini gũtũkĩra. Ena rika rĩngĩ nini rĩgũrũkĩtie mũno. Ndĩramarĩria, ndĩramera tigai na maũndũ mau. Wateng'erania na thĩ ndũrĩ handũ ũthiĩte. Nĩguo. Kaba kwa Ngai. Kaba kwa Ngai. Na nĩ ũgũthiĩ hanene. Namba yaku ya thimũ? Namba yakwa ya thimũ nĩ 0727 0727 40 40 99 99 59. 59. Yes. 0727 40 40 99 99 59. 59. Yes. Ũngĩenda Heze Junior, ũngĩenda oke agoce kwanyu kanitha-inĩ, ũngĩenda oke aine ũguo arainaga na mũrũri mwega, mũhũrĩre thimũ ĩyo. Tũgerie gwaka mwanake ũyũ, tondũ caitani nĩ mũũru ageragia andũ othe. Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Namba itũ ya thimũ nĩ 0723 023 684. Thiĩ channel-inĩ itũ, ũshare, ũraiki, ũcoke ũtwandĩkĩre thamanji. Haiyaĩ, na nĩ ma Heze Junior nĩ aratigire kũnyua njohi. God bless you so much.